Thaa kenda cia utuku niguo Beth Muthoni aiguire mburi ciake ikiania, no ni undu wa itura riu gukorwo ritari na thitima ndangihotire kuma nja, na gwakia rucini akora mburi ciake ikuite. Kiroko gwakia ndokira ndakora mburi 5 itembũrangĩtwe ũru mũno, na ĩmwe nĩ njũrage, na o ciothe icokire ciakua, na nĩcio irarĩ ũteithio wakwa, nĩcio ndĩracũthĩrĩrĩtie. Aikari marauga atĩ ti rita rĩa mbere mahiu mao gutharikirwo, na riu nĩ marakaya nĩ gukorwo nyamu ĩno yaya gutharikira ciana ciao. No ĩri ĩno itũ ĩroka ĩgĩcambũrĩaga yacambũrĩa mwena ũyũ ĩkarũga mwena ũcio ũngĩ. O mogani. No ĩrĩa ciana tondũ nĩ nyamu nene kũringa nginya na makinya mayo ũrĩa ĩroneka. Moigĩte kũrĩ na nyamu ĩngĩ ĩrahithũkĩra ngũkũ ciao na gũciũraga. Nyamu ici cirerĩkana kuma rũĩ rwa Rupingazi rũrĩa rũgayanĩtie kaunti cia Embu na ya Kirinyaga. Riu nĩ morĩtie rũhonge rwa gũthaitĩra nyamu cia gĩthaka rũmateithĩrĩrie kũhĩtana na nyamu icio nĩguo kũgitĩra hathara makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.